inyo mashabiki makwa inyo mutunyitagirira ndio tukamunyitirira riria turamugaira gikeno mataro ona ugi uria Ngai akoragwo atuhete kuhitukira wini-ini witu umuthe ngodokoria cia wini na cia aini aria angi aria manjitaga baba tondu wa kumaciara wini-ini na njira ya kuina magakihe gitio tondu uria aingi magucagiririo ni wini wakwa muini ariaga mashabiki amu nio mamwetagirira nio mamwamukagira nio matumaga ainukie mugate gwake mucii bara yaini na mashabiki ni mwaki ubatie kuhorio ni mundu o wothe ngoda kwaria muthuri hete gitio muno ugwitwo Gathi wa Gachagua mutongoria mwenda ni andu aingi na mundu ehokeirwo kurera ciana nyingi na ona nyinga mwehoka ni njui we murakarie ni ciana ciaku na no nyende ucire cira wao ta muthuri na ta baba uririkane ciana ici no cio wanahuthira ukinya hau ukinyete na no manaica marori-ini makauga uria urenda na makaina uria urenda nigetha ukinya hau uri muthenya wa muthe utano ya Njuguma nibatie kumenya na wambe wiyurie ngwataniro yaku na aini aya yorire ha no uririkane miaka iri we DP ndatwire guthaithaga muno baba tuthondeke mucemanio wa aini othe aria mari Azimio na aria mari a Kenya Kwanza kikwira ciana ici othe ni ciaku mete umaririe ta muthuri umacokaniririe ta baba no waregire biu twike uguo tondu no waregire kuna kuohera biu aini aitu na ciana citu aria mari mwena wa Azimio baba ona korwo aini othe marakurakaritie na marakurakaria muno ri nibatie kuririkana no wahuthirire ria president okaga Mount Kenya ria mbere kuma mwathurwo wa Kenya wenzangu. I'm here to address Muigai wa Njoroge versus what he is calling versus Gachagua. Let me tell you, Muigai wa Njoroge, you are not a musician, you are a devil with a good sound trying to sing. You have not gone to church since you drank the blood from State House. Otige gotido kihenia do a Kenya uria we nao na ini aria angi wanyuire thakame tene uturaga Indian Ocean na kasongo mukinyua mwina mermaids kou mukinyua thakame ya andu wachana mchezo no soke ni wewe mundu ndukiri not you can be a male but not a man. You are not a man to stand there and lecture anybody. Urarugama under what capacity? Ona ndore mchungaji ati ni ugutwira urarugama hau ta mu Kristiano tiga utwirire kanitha wanyu wahingurwo ni ura ordainirwo wa ngoma tondu kou nikuo waingirire nduthiaga kanitha ingi ni waigire we ndwitikitie mu Kristo nduri gikuyu-ini tondu we ndungitarwo hari athuri gutiri athuri akirindi agikuyu. There is nobody from Kikuyu land as a man who can take ihe kumurashiria we warashirio mutumia wa keri ni ihe. No wonder you cannot have rest. Muigai uririkane riria Njeri waku orite agathie itoi kana ari UK ni wakomire na mwana omwe wa bari citu no kimugwatia nda na nikio guthie gwa karangu kuga kuhita karangu ndagathitwo ni atumia ukimuonagia uria gwika niwe wate ruriri riu urorete gute ruriri rwa Gikuyu rwa mulima. Wachana na sisi, wewe huna nafasi ya kulecture Gachagua. You are not in the men caliber. No ucokire ruyu karuya ngikorwo kwi uruo ungi ugikwo no urengirwo ngwati yo yehere uikare ta ihe iria iruaga guku America. Wachana na sisi, nduri mutumia ungiiga onacio uigite na kou njothe umarutithagia mahu kinyuaga thakame ciao. Tunakujua sana wewe, unaleta mtu hapa ukifanya nini ati uke utureche ndukiri kanitha ndukiri bishop ati tumenye. Turakuonire ningi gwake Ngai ugithie gutara muthuri ona utarikitie kumuni Njoroge wa keyboard ukimwira gacarie ahiki ati kwina ati tiga kurira kwina atumia ingi ona atumia aku magirirwo kuona red flag na mole na maguru meri. Ni mutumia uri kungitikira kuigua ugika uguo mathiko-ini make. Ni njui mutumia wa Njoroge matu-ini ni arerire Jehova kaundu akuyirange ona ni ndireiga atiriri Jehova akuyirange
Jehova akuyirange utige kunyarira atumia agikuyu utige kunyarira Gen Z citu ukimisleadaga gikuyu. You are misleading the whole Kikuyu community. You are misleading Mlima and the whole Kenya when you are trying to take your Kikuyu musical artist. No, mainaga Kenya. No, magirahotire kwaria horo wa cana cina ki. Wewe nugu muno we kwanza Muigai wa Njoroge wagiriirwo gwitwo nugu tondu ndiciragia atiriri nugu ihana andu no itire brain cia andu. That is why I'm saying no wonder Muigai, even in your marital ratio for your second wife, the heirs are the only one who contributed that much money you took. Ni ati ongioka gutwira nduri kanitho associataga nao riu ni watigire gwitikia Jesu Kristo shetani akushike we ona ndungidiwe ka shaitani no etikire riu no ambire ohera here hanini ogo wagwe tondu you are beyond shaitani. Now your caliber is up there. Shetani musarabani abothie kanitha wanyu wakwa ngoma ni urahingũrirwo uthii ugathane kuo ndungiathana Mulima. Athuri a Gikuyu ni tumoi aria mathanaga na kihoto. Athuri a Gikuyu ni mahete atumia ao gitio koguo ndungitwira wi muthuri wa Gikuyu. Athuri a Gikuyu matithiaga kuracirio ni ihe waracirio ni ihe nduri kanitha uthiaga koguo nduri mukristiano we urarugama hau ureche Kashagua ukiendia ruriri utwarite andu mendie ruriri. You people for 50,000 inywe murari kwa kidiki na mutingeigua thoni na matua kwiyumiria mahere ukaumira hau ati ureche Kashagua. What are you trying to reach Kashagua about? Who are you? No gutumite saitani uyu tathie wirute nguo tondu ndiraruta ngono hano ngui wewe ukuna kaka mumbwatu weto akwa uroguo ri na saitani riu tiriria watu inagira ni mutu ugituririkanagia ati angandageke ati. Who are you studying there to lecture? Kotagiona the brain of Gachagua you cannot aboshoke shukuru go back to school. Muigai wa Njoroge nawe ni uraririe wega muno ira na uraiga ni mwatunyirwo mbia na no ndunatwira iria mwaheirwo tondu ni ndamuonire rori-ini Muigai ni mwathiururukire makiria ma mieri 5 muthiurukaga murihagwo muthenya no ndiraiguire mukiuga muthenya umwe ni uratwirire iria mutarihirwo ni Gachagua. Kwa nini hukutwambia ulilipwa ngapi? Munaregire gutwira mwarire mbia cigana cia thirikari? Number 2 ri ni no nyende kuga atiriri tutire na thina na mundu mwena uria arenda guthie. We urenda guthie na guku, we urenda guthie na guku, we urenda guthie na guku, thie kuria guothe urenda. No ni turenda andu marie ma wathi mwena wa thirikari maundu maria mena tuthinia thie mumere ni maratuthinia. Nona muokaga na guku muri thirikari twirei maundu maria thirikari ireka. We don't have any problem with anybody. You have the right to support whoever you want to support.